Amũkĩra ngeithi mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mwega harĩa hothe ũrĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Magi na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria, na ngwĩre ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ akwendete mũno makĩria. Gũtiramakania andũ athĩ ũrĩa marauga, but as long as nĩ ũkĩrire na wona mũthenya ũngĩ, menya Ngai nĩ akwendete na nĩ akũheire chance ĩngĩ ya mũtũrĩre. Koguo ndũkamake nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ mũraikarania nakĩo, wemenya atĩ wĩ handũ ngoro-inĩ ya Ngai. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega, tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, tũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Alawii 5, na Alawii 5 yaragĩrĩria ũhoro wa wĩira. Andũ arĩa mabatiĩ kũruta wĩira wa ma no matiũrutaga. Yani mũndũ angĩaga kũruta wĩira rĩrĩa etĩtwo arute wĩira igũrũ rĩa ũndũ onete kana akaigua, mũndũ ũcio nĩ ehĩtie na nĩ agacokererwo nĩ wĩhia ũcio ekĩte. Kwĩna andũ makoragwo mahiana ũguo, matiendete nĩ ũndũ wa itũmi ciaku we mwenewe, but wĩtĩtwo ũrute wĩira ũrĩa ũtariĩ. Rĩu rĩ, ibuku rĩa Alawii 5 rĩaragĩrĩria dhambi ya kukaa kimya, ukamenya ũndũ na ukaukirĩra. Biblia like Ngai aratwĩra atĩ Mungu anaonyesha kuwa kukaa kimya mahali ambapo unapaswa kusema ni dhambi. Handũ ũngĩkanona mahĩtia, ũkorwo mahĩtia macio we nĩ wamakirĩra, nĩ ũgũbatiĩ kuga. Rĩngĩ nĩ wacemania na mũndũ, rĩngĩ ihĩtia rĩrĩa ehĩtie, ona ndũranindi gũgĩthiĩ ũgĩtangathĩre andũ, but nĩ ũbatiĩ ũmwĩre noguo weka ndũneka wega. Biblia inauga gukira onawe ni uhĩtĩtie. Unapojua ukweli halafu unaficha, ukamenya manoka ukahithĩrĩra ũndũ ũcio, ni kama wewe like we unashiriki, ni ta mũranyitanĩra mahĩtia-inĩ macio na mũndũ ũcio ũrameka. Koguo nĩ wega hingo ciothe ũngĩkanona mũndũ akĩhĩtia, nĩ wega kumwarĩria na njĩra ya wendo. Ndũbatiĩ kũmũkũma, but nĩ wega ũmwarĩrie na njĩra ya wendo. Bible ikauga, ibuku rĩa Jakubu mũhari wa 4:17 ikauga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga rĩ, ũcio nĩ kwĩhia ehagia. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũĩ, yani hiyo kitu unajua ni kuhĩtia, no bado no ũrathiĩ na mbere, koguo menyage kũu nĩ kwĩhia ũreka atĩa, urehia mbere ya Ngai. Na ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩu rĩa Alawii 5, no igũrũ rĩa maũndũ mothe rekei twambe tũhoe nĩgetha tũtuĩke a kwambĩrĩria kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe, nĩ twakwambararia kĩroko kĩega tondũ baba nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe. Tũhere mehia na mawaganu maitũ, tũtuĩke twa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku. Nĩ tũmbũra atĩ Jesũ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mwathani Ngai wakwa, tuĩka tu wa gũtũhe hinya na ũtũtongorie, na igũrũ rĩa maũndũ mothe onekanĩra andũ aya marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩaku. Ũngĩkorwo hena ũndũ maragerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, kana o mũndũ ũndũ ũrĩa aragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, baba aragũbatara, tuĩka wa kũmũcerera, kũmũhe hinya na kũmũtongoria. Igũrũ rĩa maũndũ mothe mũrathime na irathimo ciaku na nĩcio itarĩ maithori. Baba, reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe ũngĩenda ngoro ciao ituĩke cia gũkũmenya, na igũrũ rĩa maũndũ mothe baba ũtũtongorie. Roho Mũtheru akorwo thĩinĩ witũ, tũtikarĩ tũhũhũ, amũtwarie ciugo iria cigũteithia ciana ciaku nĩgetha ikagaya muoyo wa tene na tene. Na rĩu nĩ ihoya rĩakwa ndĩ thĩinĩ waku Ngai, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthoma Alawii 5, tũmĩthome tũigua ũrĩa rauga. Mũndũ angĩaga kũruta ũira rĩrĩa etĩtwo arute ũira igũrũ rĩa ũndũ onete kana akaigua, mũndũ ũcio nĩ ehĩtie na nĩ agacokererwo nĩ wĩhia ũcio wake. Kana mũndũ angĩhutia kĩndũ onake kĩrĩ thahu, kĩrĩ kĩimba kĩa nyamũ ya gĩthaka ĩrĩ thahu, kana kĩa ũhiũ ũrĩ thahu, kana gĩa ciũmbe iria itambaga thĩ irĩ thahu, ona akorwo ndoĩ ũndũ ũcio, mũndũ ũcio nĩ anyitĩtwo nĩ thahu na nĩ ehĩtie. Koguo Biblia iratũbundithia nĩ tũbatiĩ gũikaraga hingo ciothe tũkĩheraga, to rĩrĩa weka mahĩtia manene
atĩ nĩguo ũbatiĩ kũhera mbere ya Ngai. Aca, hingo ciothe nĩ ũbatiĩ gũikaraga ũkĩhoyaga Ngai mũhera, tondũ wa mehia marĩa wĩkĩte ũtekũmenya na marĩa wĩkĩte ũkĩmenyaga. Tondũ ona kũhutia kĩndũ na ndũkũmenyaga kana ona kĩna thahu rĩ, ona nĩ ũbatiĩ kũhera mbere ya Ngai. Kana ũngĩhutia kĩndũ kĩrĩ thahu kiumĩte harĩ mũndũ, kĩndũ ona kĩrĩa kĩngĩmũthahia, ona akorwo ũndũ ũcio ndaũĩ rĩ, yani ũngĩkorwo ũndũ ũcio we ndũũĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya nĩagatuĩka nĩahĩtĩtie. Rĩrĩa ũkamenya ũndũ ũcio nĩ ũgatuĩka nĩ ũhĩtĩtie. Koguo kaba gũikaraga hingo ciothe ũkĩheraga. Kana mũndũ angĩhĩta gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ, atawĩcirĩtie wega, ũrĩ ũndũ mwega kana mũru, ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa mũndũ angĩhiũha kwĩhĩta, ona angĩkorwo atekũmenya rĩ, rĩrĩa akaũmenya nĩ agatuĩka nĩ ahĩtĩtie ũndũ-inĩ ũcio. Gũthoma ibuku rĩa, kwĩna verse yaragia ũhoro wa, na nĩ ya Koherethũ. Koherethũ nĩeraga andũ atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Koherethũ 5:4, Koherethũ 5:4-5, ĩkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanahũthĩrĩrie kũhingia mwĩhĩtwa wehĩta mbere ya Ngai, ndũkanahũthĩrĩrie. Nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ andũ akĩĩgu, hingagia mwĩhĩtwa waku. Nĩ kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Ndũkareke kanua gaku gatũme, verse 6, ndũkareke kanua gaku gatũme wĩhie. Ndũkanoige mbere ya mũtũmwo wa hekarũ atĩrĩ, mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire na mahĩtia. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũrakarie Ngai na uge waku, nake athũkie wĩra wa moko maku? Koguo ndũbatiĩ kwĩhĩta mwĩhĩtwa ũtekũũhingia. Bibilia nĩ ĩragũkania hingo ciothe ũkĩhĩta, tuĩkaga wa kũhingia mwĩhĩtwa ũcio waku. Tukathoma kiugo, tukaelewa atĩrĩrĩ, ahadi zako mbele za Mungu ni takatifu, hata ahadi ya kawaida usipoitimiza ni dhambi. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩhĩta mbere ya Ngai, rĩngĩ kanitha-inĩ kwanyu kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere wĩhĩte, uge ũheane pledge, uge nĩ ũgeka na ũndũ ũcio wage kũhingia, rĩu nĩ ihĩtia mbere ya Ngai. Na ibuku rĩngĩ tũgũthoma nĩ rĩa Mathayo 5 yugaga atĩrĩrĩ, reke ĩ yaku ĩtuĩke ĩ na aca yaku ĩtuĩke aca. Ũndũ o wothe makĩria ma ũguo rĩ, umaga kũrĩ ũrĩa mũũru. Bibilia ĩrakwĩra ĩ yaku ĩgatuĩka ĩ na aca yaku ĩgatuĩka aca. Ndũgatuĩke wa gwĩtukania hau gatagatĩ-inĩ. Tuthiĩ na mbere. Rĩrĩa mũndũ ahĩtĩtie na njĩra ĩmwe ya macio rĩ, no nginya oimbũre ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie naguo. Na nĩ ũndũ wa rĩhia rĩu ekĩte, no nginya arehere Jehova kamwatĩ kana mbũri kuma rũru-inĩ. Rĩrĩ iruta rĩa kũhoroherio mehia make. Nake mũthĩnjĩri Ngai nĩ akamũhoroheria mehia make. Angĩkorwo ndangĩona kagondu, nĩ arehere Jehova ndirahũgi 2 kana tũtutura 2. Rĩrĩ irĩhi rĩa wĩhia wake. Ĩmwe ĩrĩ ya iruta rĩa kũhoroherio mehia na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ ya iruta rĩa njino. Nĩ agacirehera mũthĩnjĩri Ngai, ũrĩa ũkamba kũruta ĩrĩa ya iruta rĩa kũhoroherio mehia. Koguo ambĩrĩre na iruta rĩa kũhoroherio mehia. Nĩ akamĩthiora ngingo yunĩke, no ndakamĩtinie, na nĩ agacoka aminjaminjie thakame ĩmwe.
aminjaminje thakame ĩmwe ya iruta rĩu rĩa mehia mwena-inĩ wa kĩgongona na thakame ĩyo ĩngĩ amĩite thĩ gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona. Rĩu nĩrĩo iruta rĩa kũhoroherio mehia. Mũthĩnjĩri Ngai nĩagacoka arute ĩyo ĩngĩ ĩrĩ iruta rĩa njino o ta ũrĩa gũtũirwo na amũhoroherie mehia marĩa ekĩte nake nĩakarekerwo. Koguo mũthĩnjĩri Ngai tiwe ũgũkũrekera, Ngai nĩwe ũtuĩkaga wa gũkũrekera. Nake mũthĩnjĩri Ngai nĩagakũhoroheria mehia maku. Nake Ngai matu-inĩ atuĩke wa kwamũkĩra iruta rĩu rĩaku na atuĩke wa gũkũrekera. No rĩrĩ, angĩkorwo ndangĩona ndirahũgi igĩrĩ kana tũtutura twĩrĩ, nĩakĩrute gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa heba ya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũrĩ iruta rĩa mehia make. Ndakawĩkĩre maguta kana ubani, nĩ ũndũ rĩu nĩ iruta rĩa kũhoroherio mehia. Nĩakaũtwarĩra mũthĩnjĩri Ngai nake arũme ngundi yaguo ĩtuĩke gĩcunjĩ gĩa kĩririkano. Acoke aũcinĩre kĩgongona-inĩ igũrũ rĩa maruta marĩa marutĩirwo Jehova na mwaki. Rĩu nĩrĩo iruta rĩa kũhoroherio mehia. Ũguo nĩguo mũthĩnjĩri Ngai akahoroheria mũndũ ũcio rĩhia o rĩothe rĩa macio angĩkorwo ekĩte, nake nĩakarekerwo. Matigari ma iruta rĩu magatuĩka ma mũthĩnjĩri Ngai o ta ũrĩa gwĩkagwo hĩndĩ ya iruta rĩa mũtu. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩhĩtia na ehie atekwenda, wĩhia ũkoniĩ indo iria nyamũre, Jehova nĩakarehera Jehova ndũrũme ĩrĩ iruta rĩa irĩhi rĩa ihĩtia kuma rũru-inĩ. Ndũrũme ĩtarĩ na kaũgũ ĩkorwo ĩrĩ ya thogora ũrĩa mũiganĩru wa betha kũringana na cekeri ya hĩndĩ ya handũ harĩa hamũre. Rĩu nĩrĩo iruta rĩa ihĩtia. No nginya arĩhe irĩhi nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa agĩte kũhingia ũkoniĩ indo iria nyamũre, na ongerere gĩcunjĩ gĩa 5 gĩa thogora wa kĩndũ kĩu ararĩha, na acinengere mũthĩnjĩri Ngai ciothe ũrĩa ũkũmũhoroheria, na ndũrũme ĩyo ya iruta rĩa mahĩtia make nĩakarekerwo. Koguo ndwabatiĩ gũthaka na indo cia kĩgongona. Ona thaa ici ndũbatiĩ gũthaka ona kĩndũ thĩinĩ wa kanitha. Hĩndĩ ĩyo ya tene kwarĩ serious mũno, tondũ mũndũ ũcio he indo iria Ngai augaga atuĩke wa gũcirehe, na nĩcio ici tũratuĩka gũthoma nĩgetha wetagio ndũrũme, na to ndũrũme tu, ĩkorwo ya goro gũkĩra kĩndũ kĩu ũrathakĩre nakĩo, kĩu ũrathũkirie. Mũndũ angĩhia eke ũndũ ũrĩa mũkananie thĩinĩ wa maathani mothe ma Jehova, ona angĩkorwo ndaraũmenya nĩacokereirwo nĩ mahĩtia macio ekĩte. Nĩakarehera mũthĩnjĩri Ngai ndũrũme ya iruta rĩa mahĩtia kuma rũru-inĩ, ndũrũme ĩtarĩ na kaũgũ na ya thogora ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo nĩguo mũthĩnjĩri Ngai akahoroheria mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa ekĩte atekwenda, nake nĩakarekerwo. Rĩu nĩrĩo iruta rĩa mahĩtia, ti itherũ mũndũ ũcio nĩahĩtĩirie Jehova. Amen. Koguo tũrathiĩ na mbere na gũthoma. Ngai nĩarenda tũmenye kwĩna mahĩtia twĩkaga rĩrĩa kama hukuwa umekusudia, kwĩna mahĩtia wĩkaga ũtegwĩbangĩte, na thaa ici nĩ ngũrani na tene, tondũ hĩndĩ ĩyo magetagio mbũri, magetio ndutura, magetio ndũrũme. But thaa ici ũrathiĩ mbere ya Ngai ũkahera mehia marĩa ũkũramenya na ũtaramenya mothe, nĩgetha Ngai agatuĩka wa gũtheria, tondũ Jesũ nĩakuire rĩmwe na rĩa kũigana. Ibuku rĩa Alawii 5 kĩrĩa ingĩenda ũtuĩke wa kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, tondũ tũgĩthoma ibuku rĩrĩ tũgĩthoma thaa ici tũtiretio mbũri. Koguo no wega tũngĩthoma kũringana, yani tũngĩtwarana na ũrĩa Jesũ angĩenda. Tũngĩtwarana
tungitwarana na ihinda rĩrĩ tũrĩ na ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ ni ta Alawii 5 inatufundisha kuwa hakuna dhambi dogo mbele za Mungu, lakini kuna dhambi kubwa, lakini hakuna dhambi kubwa kuliko neema yake. Ukimkiri atakusamehe leo, chukua hatua ya toba, usigoje kesho. Biblia iratwira atiriri, hindi iyo ri makihuthagira indo icio, ng'ombe, ndutura, but thaa ici ri ubatie guthie mbere ya Ngai no mwire mehia maku mothe no tuike wa kwirira mehia maku na nie gutuika wa gukuohera mehia maku. Na hau niho tugukinya kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Ngai atuike wa gukurathima na gugutongoria na gukwaramiria mihaka yaku ta Jabesu. Bye bye.